Happy birthday. Ana niko ina. Munene. Munene wito. Hello. Happy birthday. Thank you. How are you? Mimi ni mwema, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sana. Happy birthday, happy birthday. Asante sana. Thank you very much. Ni urokeirwo ne miji cia gikoyo-ine cigakwira happy birthday nona ni ugugitinda ta bazoo. Ai ndacokia ngatho na ndaiga ni wega muno na Ngai amurathime muno. Na riu tukirire ithuothe gukuhangira mitambo-ini tukuinire mitambo-ini ya kameme na tukwire ni tukumisite muno. Na tukuria wega tunduko. Tukurehera mutu wa ngano turie cabaci na kabagara ndandi witũ. Miaka wahingia igana to ndiraigua ni urarenga uguo. We tatiga miaka tuge ati oiria Ngai atuhete ni twamucokeria ngatho. Utia gutinda ukinjuria ciuria nyingi cia miaka. No nderwo ati uraiga ati life begins at 40. Life begins at 40. Oh yes. Leo no go guarantee tondu riri. Iyo ni ahitukangirio kahinda. Niguo. Na aria Ngai atukinyetie tukamwira ni ngatho. Niguo. Na twakimuhoya athie na mbere agituigite na thayu, tuigite na mwiri mwega, na twakihoerwo na bururi witu onaguo. Niguo. Todo onaguo githi ndiragerie kuhura miaka 60. Onaguo rathi kuhura miaka yaku. Tigana na niwe niguo uguo ni. Twakiuga na bururi, ona bururi naguo gikare miaka mingi. Niguo. Ni na thayu. Ithuĩ turakuhoera irathimo cia Ngai. Asante. Turakuhoera good health. Thank you so much, mami. Utonga. Asante. Na maundu maria mothe arume mendaga. Ona akorwo ni King Solomon. Ona akorwo ni ma King. Ona maria King Solomon yendaga. Ona macio nenda gucokeria ngatho nimo. Eni tondu macio nimo muthamaki abati gukorwo enamo. Na wi muthamaki. Kwanza macio makumage na thutha. Na tukwira we njamba itu na ni tukwendete muno no korwo wina muthenya mwega muno wa gukorwo umuthi niguo waciarirwo. Ngai wa muoya kurathime kameme na thikiriria na mugikuyu wothe na mukenya wothe agakwendithiria a very very happy birthday. Ukwenda ngure rwimbo ruriku rwa UB40 ni ndacokia ngatho kwanza. Thank you my darling. Na ndoiga ni ngatho ni kundirikana. Thank you. Na ndoiga Ngai nake ona inyue oguo mwahoera na niĩ ndamuhoera ona inyue thayu. Amen. Miaka mingi na good health. Amen. Nyathikiriria anyu othe ndamahoera oguo onao. Amen. Pin location. Ni hatiri undu ungi nguga rwimbo ruria ukuhura no ruo nguthikiriria. Urenda kuhura ruriku stick by me. Ndikugweta rwimbo ni ndikwenda ndikugweta. Reke nguhurira rwimbo rumwe rwa UB40. Urira riri. I got you, babe. I got you, baby. Ooh. Thank you so much, and we love you. God bless you mightily. Oh, God bless you. God bless you. Thank you. Wow. Moria tiriri. Atopini location ndi mutwarire keki. Aregire guka njorua ya kothi riu ndiye kana nitukuona mugani wa stand by. Rega kira rwimbo turire. Tururu riku.